akorwo ni atiga will na mundu ucio akoragwo ikarite thia ga prepare will akauga indo ciakwa ngenda cithii na njira ino na hena mundu uri utatigaga will mundu utatigaga will nake agayagwo na njira riu igoti ni determine uria kugaywo kana family kanyitana ikauga ni kugaya mundu ucio niguo ikauga indo cia mutigaire cirari migunda eka 5 tuguciaturana tutina thina tugwaturana mundu eke emwe na he aria mekurwa wona ni maroire koguo igoti rikauga tukugayania na njira ino neno niguo koguo I think ona tukeriria ndireti tuko tukira kumenya ikorwo ni guthondeka will wagiru guthondeka na njira iriku tondu hena will ungiandika waikia kuhuruka ningi teanirio ningi ituike ti njega oguo ni kuri mitaratara no riu gwenda riri twambe tuthie tondu ha ni andu he andu ingi makome na nganja guthita gikuu mundu tugenia huruka tutue kana na wiru kana ndari family na riu igucoka riu yanjie ha gutuika ni no nginya ona guthita gikuu ni kuga atia twanjiriria hau niguo thini wa Kenya kuma mwaka wa 1980 hena watho wathondekirwo niguo wetagwo the law of succession ni watho wa guteithiriria mitaratara ya guthita gikuu ati haria mundu arikia kuhuruka nigetha muramata indo cia mundu ucio mutingicihutia mutari na authority ya igoti aikorwo mucai na mugunda arai na gakari ndungiendia uguo igwa mundu arendirie indo cia babao kana rimanjia kuoya rent makiriaga andu acio marahutia indo icio matari na authority ya igoti na nikiru horo wa guthita gikuu ukagira hau nigetha inyui mwatigwo okorwo hai na will ni koragwo irutite mundu tagwo executor ni mundu ure ukahingia wendi wa will yo okorwo will ugite bogwa ni ukarugamira indo ici uthie faire githago gia gikuu uteithie kugaya okone ciana cio kosi indo ici aikorwo igoti mundu cida na authority yo ya gwika ukanda hetwo authority ni igoti then ajie kuhuta indo icio kana ajie kwendia ucio ni gwetagwo intermeddling ni kuhutia indo cia mundu uhurukite utai na authority na iyo ni criminal offense no thitangwo tondu hinde watuika administrator kana executor wewe accountant wira waku ni gucokaniriria ucoke umenye mutigaire ugite indo cihano na njira ino kwa hena will na ciranengerwa ngani na ngania cineanwo niguo koguo ni twamba twanyita mundu ahuruka kana hena will kana hatire indo ciake citaigwo ni kwamba kuhutio sitagirio kwajia kuhuthirwo koguo ona nyumba rent rugo wagota horo wa rent guthie kana investments cia becikare account ni itanahutio ciagirire gukorwo cikirogotwo ni mundu aramata indo icio acicokaniririe hamwe tondu urucio ni ukorwo ni administrator ni wacagurĩtwo administrator agatuika accounting officer tondu niwe gaikara thi uge indo cia mutigaire tucokaniririe cigoka indo ici ciothe twari hamathire make mothe ici ni ciratigara balance na we balance ni ragayano niguo aya nigetha tunyite horo wa guthita gikuu tuge mwithieri ni ahuruka umuthi ni tariki 21 ni gwekwo mitaratara ya mathiko no mari ithuĩ tuthikana wiki imwe masaka ya na mathiko maundu ni mahorerete ni kahinda kaigana kaigwo ni kuoywo nigetha mwanjie kuguo gakiona hita guthita gikuu ni mitaratara ya kurumirira kira kirariho nigetha mwanjie maundu maya na mwanjagia ku ni gwicibui ni borithi na mwego ni kuya kahinda kaigana atia I think it depends on agency no the earlier the better mugeje na ihenya niguo kwagirire tondu hena indo ingi mungirekereria cikorwo ni irathuka wakora maybe mundu cio arendagia hena stock arai nayo kana hena mbembe arai nacio kana mundu cio hena mbeca mungiaga gucikinyira gathiri karariho mundu cio na gathiri yake ahota ku disappear ore kana hena ngari ara importete ni kinyire port ni ndirahota kuingira ona na iratete na ritwari yake koguo undu wa mbere mwarikia immediately mwarikia mundu cio yake kuhuruka na agithikwo to mwina burial permit mwagiro ku apply death certificate immediately mwabaga kuheo burial permit mutathikanite okay mutathikanite mwarikia gwika uguo muka apply riu mwarikia gugithikana muka apply death certificate ona no kwa apply ndiheanagwo automatically ona tondu tigaga waihuria angi makao maihuritie makaihuriria ku mundu cio aigitwo kana maka apply immediately agikia kuthikwo niguo warikia ru death certificate arikia kuma niguo muthiaga gwa cifu wa itura rianyu twambe tutherie tondu he mundu utari wa the process ino ya guthita gikuu na ndari ehererwo death certificate iheanagwo ni office iriku ya thirikari
Thĩinĩ wa thirikari nĩ kũrĩ na registry. Okay. Na hĩndĩ andũ mara register o ũrĩa ũkoragwo na registry ya birth arĩa maciarwo ona arĩa makuĩte nĩ kũrĩ register ya kuga ng'ania na ng'ania o mũthenya ĩihũragia andũ arĩa makua. Nĩkĩo hĩndĩ ũranengerwo burial permit ĩraihũria record ya mũndũ ũcio nĩ ahurũka ararĩ mocarĩ ĩno, record yake nĩ ya forward okorwo nĩ kwa ministry nĩ ũndũ wa maũndũ ma gwĩka atĩa ũkorwo tũgĩ keep planning nĩ ũndũ wa planning. Koguo nĩ county-inĩ maũndũ mothe o county o sub county hena obici nĩguo cia maũndũ ma register of birth. Ũkũrĩa woyagĩra ibandĩ kwĩna obici ĩngĩ ya kũregister birth certificate na kwĩna obici ya kũregister ikuũ. Okay. Yeah. So warĩkia kũneo death certificate nĩguo mũthiaga gwĩ civil wa itũũra wanyu nĩgetha akamwandĩkĩra marũa ma gwĩka succession. Na ti atĩ nĩ watho ũkoragwo wĩho atĩ no mũhaka cibũ andĩke. Kĩrĩa gĩatũmire practice ĩno ĩ-adoptwo nĩ ũndũ wa cibũ nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno na raia. Koguo nĩ ekũhota kũmenya mũndũ ũyũ hena andũ makoragwo arĩ na atumia erĩ kana na ciana ingĩ arenda kũhithĩrio ciaikio nja. Koguo cibũ nĩ kĩonaga hĩndĩ ya mathiko no hakorwo na chance ya administration. No nginya cibũ nĩgetha cibũ wa itũũra rĩu nĩ okire kana mũthuri wa itũũra nĩ okire hau nĩgetha hena mũndũ ũkire hĩndĩ ya mathiko arehe vurugu ndarahithĩtwo na kũu ndaramenyekanaga rĩu nĩ okire mũthenya ũcio. Koguo na mũngĩthiĩ kũmũikia nja cibũ nĩ akamenya mũndũ ũyũ nĩ marageria gũikia nja kana fulani kana marageria gũikia nja mũtumia fulani kana andũ a family aigana ũna nĩ maraikio nja thĩinĩ wa marũa-inĩ mau. Nĩgetha cibũ akauga andũ aya maraimĩte itũũra rĩakwa na mũtigaire aikara itũũra rĩakwa na aya nĩo andũ arĩa matigarĩte ake. Rĩu marũa mau mekũnyita hamwe na death certificate macoke marogote inventory moe indo iria ciothe cirakĩrĩ cia mũthigari mandĩke thĩ magiethe rĩu wakiri amekĩre succession iria ciũĩkaine. Rĩu tũrarihora mũndũ ũtatigĩte will ũcio nĩwe gũthiĩ nĩyo ĩtagwo intestate. Rĩu nĩyo mĩtaratara ĩrĩa ĩgũbuata. Haya harĩa ha kuoya death certificate rĩ nĩ mũneanaga gĩbandĩ kĩa mwĩthie nĩgetha mũnengerwo death certificate tondũ gĩbandĩ nĩ kĩhũranagio mũndũ muoyo wahurũka nĩ death waciarwo kana yo bathi wakinya mĩaka 18 ũkaneo ID warĩkia kũhurũka ũgacokia ID ũkanengerwo rĩu death. Hau kĩngũria birth certificate ya mũndũ wa kwĩthia nĩ mũneanaga onayo ndũcokagia ũyũ no gĩbandĩ gika nĩguo no gakĩneo death certificate yake na he bata wa kũregister nĩgetha mũndũ agĩthiĩ gũcacia kuona ũyũ rĩ nĩ ahurũkire. Aya tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na wakiri Mbũgua tũraria ũhoro wa mũtaratara wa gũthita gĩkuũ na nĩgetha tũgĩkinyire indo mũno makĩria rĩrĩa mũndũ akĩhurũka atakĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo will na no tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake na ngakũnengeria ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũngĩongerera mĩeke yaku tondũ hena paybill ya 570 31 ĩyo nĩyo paybill ĩrĩa ũgwĩkĩra account nĩ mũkwandĩka kiugo jaza ũgwĩkĩra ciringi ciaku 99 ũgakorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya gũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana na ririkana tunengeria ahotani atatũ. Koguo o rĩo ũkũgeria maita maingĩ ririkana nĩguo kuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 300 na harĩa hothe ũkĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kanya ga gũkorwo agĩkĩhotanĩra bata nĩ ũgerie mũnyaka waku na ũgũkorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthomithia ũhoro ũkĩgie gũthita gĩkuũ na mũno makĩria ũgai wa indo. Koguo mĩtaratara cibũ nĩ atĩtĩrithia mũndũ ũyũ nĩ wa itũũra rĩake na rĩu kuma hau magagĩkunyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu hau nĩho rĩu mũndũ acokaga wakiri agĩthondeka maratathi ma succession mũkamũsubmitĩra marĩtwa ma andũ arĩa marakĩrĩ ciana ciake arĩa makĩandĩkĩtwo hau thĩinĩ wa marũa ma cibũ na list ya indo iria cia mũtigĩri iria mũkiũĩ tondũ ingĩ nĩ imenyekanaga baadaye. Nĩgetha rĩu kuma hau mũgagĩka succession mwabaira igoti-inĩ mũkoragwo mũnominĩtĩte andũ erĩ kana mũndũ ũmwe kũringana na famĩlĩ ũrĩa ĩrakĩenda mwakiuga acio nĩ mũkwenda matuĩke administrator. Iyo nĩ family ĩtarĩ na ngũĩ tũrarĩrĩria ĩrĩa family ona ĩrĩa tugaga ideal thĩinĩ wa meciria maitũ ĩtarĩ na ngũĩ family tũngĩenda nĩ aiguanĩra tũkwenda Kamau na Njoroge matuĩke administrator na rĩu acio nĩo megũtuĩka administrator. Wĩra wa administrator ti gũtuĩka atĩ nĩwe ũrarĩa indo ciothe hau nĩho andũ aingĩ mahĩtagĩria. Administrator wĩra wake nĩguo ndakwĩra nĩ accounting officer. Wĩra waku nĩ kũmanage ũrogote indo ũcokanĩrĩrie ũteithĩrĩrie njĩra ya kũgaya. Na rĩu ngucanio nĩ ũkagĩra ha tondũ wa rĩrĩ inyuĩ mwĩta family nĩ inyuĩ mwĩtaga mũcemanio mũgathura mũndũ
kugo wakirira guka kumuteithiriria we wakiri mogwa ni ria tukuringana na uria ndirona guku ri kama wetuika ni ukurugamira indo ci family no iguo no gwithurira family no gwithurira no thini wa watho wa guthita gikuo ni ukoragwo na hierarchy. Okay. Ona mugithuraga ni ukoraga hena hierarchy ya andu aria maraheo priority. Na aikorwo mundu aina mutumia kana aina muthuri, the first person wa kuheo priority ni spouse uria watigwo. Spouse aikorwo tariho ciana igatikova. Na nikiri ukoraga spouse no manyitane maybe okorwo mamu wanyu na mwana omwe makanyitana magatuika nio mewikate mekurugamira. Koguo no he angi marehaga fujo akorwo muciari hatiri muciari utigarite ni ciana theri hau ukaigua bara ni imira tona matirenda kuigua no kurugamirira he arau mena bara no aria matai na ngui no gucagura mundu umwe kaneri no haiko hena ciana nini cithe wa miaka 18 no muhaka hakorwo na mundu ungi wa keri uria riu uroka tare kurugamirira ciana ici. O ciana ciothe ingikorwo irungwa miaka 18 no nginya hakorwo mundu uri kurugamirira ciana. Riu ona ikorwo mutumia ni atigwo afaire succession kana ciana ci under 18 years no makaongerere mundu ni practice irehetwo ati no makaongerere mundu ungi thiini wa guthita gikuo nigetha mukorwo muri andu eri mundu aiguo ni gukorwo etainio na family no atia ni brother ya muhurukie kana ni mundu no nginya kore wa family kana no akore mundu o wothe ni ndu wa ku avoid ngui nyingi mwethaga mundu wa family maybe mama wao kana brother ya mutigaire ni ndu ikoragwo ni practice tete ni ndu wi watho-ini ni practice o uria matuko marathie guthia ona kwira kwarika marwa ma cibu tete ni watho wandikitwo ha no ni practice muthia mukarealize ni rahuthahuthia ngui thiini wa mici niguo ni kiru wonaga riu njira iyo yanjiririo no mucoka ningi o mugikaga uguo wothe no mugetha andu angi ningi eri extra aya metagwo guarantors. Horera twina administrator niguo na twina riu category ya andu angi metwa guarantors. Guarantors ni aria mararugamirira kuga ati uhoro ucio wothe administrator mauga ati mutigaire thari indo ciake ciothe cirokaga milioni 2 wari ha mathire make mothe atigara milioni 2 ni wama na ngigatu ari ha mathire no maka mwikire ngina thine mumainasi mathire muranie akona ina mathire ma bengi akona ina mathire handu the net asset ciatigara ciringi milioni 2 uguo mauga niguo kuri na ingatuika tiguo ni tura guarantee. Okay, ni mehokeirwo ati ni magethwo ni mara commit ni gwe commit ati ni icio bia uguo mena worth ona mena worth bese ntako guarantee loan o ni taro ni kio maretwo guarantee kugo no nginya makorwo makihete uritu wa milioni ici igiri ni o mundu ake guarantee akoga ni da guarantee milioni 1 no milioni 1 nigetha rigakorwo ni kuhenania murahenani. He na riu guarantee kugo to nginya akorwo wa family to nginya akorwo wa family ni mundu uramenya family iyo o ni mundu umoi wega nigetha uhoro ucio muraheana ni wama akini kira maki twethire indo no uri kaga yo mundu ora kamaruka ore warehaga thina usiende waga gwibanga riu ningi ciare cia guteithia riu ningi ikarituhia maundu rikio twiraga andu ingi kamwiro na twenderete ni wega kwandika will wenda ngui ici ciothe citikana kugie ni njuri turaririo horo wa kwigaya tutari na will no ne tuhutio hau ha will tondu ngwiciria niwe huthagia maundu maingi muno na ria tuigwa will tuonaga ru mundu ni akuire miaka niyo ya itorore make yake ya digiri ne tokinyeria miaka yo ya digiri no ona mundu othe taruo nani ri ndina hi kanya mujethete miaka ri ndina yo ri ndi mundu ungiandika will no andike tondu ndikiri no andike anytime niguo na wega wa kwandika will ni uteithagiriria njira ya kugaya indo icio warekia gwethenga andu ni metigirite kwaria horo wa gikuo na ndiyo niki tutigirite ku discuss horo wa wehera uria ugathi na ni njira ya ma no makatukagera hau ti unduire witu no makatukagera hau na koguo handu ha gutiga bara muci indo iria wethete ni wona family nyingi guku Nairobi andu mwaba wagurite street ngima akite nyumba no matura igoti ni nginya umuthi uyu hena angi ona tumoy muno manjirie kana tugra riu ikinyire ha kana ruira kana magiko makiga no moruma mothe mahuthaga na guo ti wihithire arwara ihenya atathiwaga thinikira handu
hau niho rĩu andũ marĩ, hau niho ningĩ ũgakora no na forma ni mũndũ wĩ meciria me sawa influence atĩ kũmũ ciana icio ingĩ nĩ cigĩtwo Kenya nĩwe waga tondũ mamu wao kana na warĩkia o arĩa matarĩ wili-inĩ wa gweka tikwe iria ugire utoma to nginya kumenya ino ni signature ndamuonia ũguo mekĩra signature yao na juni ugitari nĩ tũgũcokera harĩa no nĩ indo ciothe ũgwĩkĩra wili rĩu twari horo wa nĩ mĩgũnda nĩ manyũmba ugitari kauga akacigana ona na ngwenda will to an ona wendi ũrĩa ũkwenda gũthikwo nawe mũndũ ũngĩ stretch to that extent no comply ona watu wauga ndenda give kũrĩ-inĩ kana njikĩtio ha express no ũndũ iria ciaku cikagaywo kile gĩothe wandĩkĩte hau list-inĩ ĩyo ngũrũ ici hana ona indo cia nyũmba bitcoin ciĩkũna ngina ikombe kau gĩko mũndũ ũrĩa wandĩthagia kũrĩma mbere rĩu mũndũ mothe no mekĩrwo thĩinĩ wa wili mekĩre hau tondũ nĩ wendi waku no ũcio nĩ ũndũ ũmwe wakiri ekaga gũteithĩrĩria mũndũ tondũ andũ aingĩ nĩkĩ tondũ yandĩkirwo wili no yandĩkirwo koguo ona ũhekanjia ngiria rais wili ndĩakirwo na njĩra yagĩrĩire nĩguo kũgaya tũtarĩ na wili na arĩa magĩtĩra indo ici nginya na garant ukiga iko mutigĩire mathirĩ in case tukagaramira harĩa no ngwenda twari ũhoro wa na kaga no wahi irarĩ marriage administrator no makĩre muthuri ucio na nyumba akuma nyumba horo na kwĩhoka muge kũruga na rĩu ũgakora ũgakora o mũciĩ nĩenda gũkorwo na mũndũ ũramarũgamĩrĩra na nĩ wega gũkorwo na mũndũ ũramũrũgamĩrĩra hau tondũ wa mĩku mwakorwo mwĩ hau hĩndĩ ĩrĩa igotire kũgaya rĩu mĩciĩ ta ĩyo iroraga hena mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga ya mũndũ tatigĩte will na ararĩ na mũciĩ makĩria ũmwe karorwo indo ciĩtagwo units unit ĩgatarwo atĩ nyũmba ng'ania nyũmba na kwĩna ciana 4 na mũtumia kũrarĩ na ciana 2 mwe na ciana 2 cikũrehwo ciothe hamwe mũgũnda ũrarĩ wa eka 10 ũtinangio na units ciothe 8 equal o ciana kate dependaga the will na mũtumia ũhika gira ukorwo cia property
indo cia na mutumia wa mbere riu iria matrimonial ko gĩtiathirwo rĩu kĩu gĩtingĩkorwo kĩu nĩkĩo gĩkũgaywo indo cia kĩhiko na mĩaci gũkorwo cikĩoywo nĩ spouse ũrĩa ũkiuma wa mbere tondũ no ũkĩũria atĩrĩrĩ tũragĩethete tũgagĩaka nginya kanyũmba nĩho ndĩraikaraga nĩho konge rĩu gũkajikio nja rĩu nginya kanyũmba karĩa ndaikaraga gakĩgaywo uico ti wakĩarerwo onawe ũkawethe onake aroka gũkora indo cikĩrwo na nĩkĩo rĩu ũkoraga maũndũ maya mothe nĩguo ndakwĩra ultimately njĩra ya kũnina mbara ici ciothe na wendi waku hingi nĩ kwandĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ wa gwĩka ũguo mbara iria cigũtigwo kũndũ kũu aya marauga twenda gũgĩtinĩrio mũgũnda gĩcunjĩ kĩigana ũna gũkũ kwĩna ciana nyingĩ ndirarega kwĩna nyingĩ no ithuĩ twakĩrĩ gũkũ mbere mũthuri twamwoya atarĩ kĩndũ twamũteithirie kwenda akorire mĩgũnda ĩgũrĩtwo kana akorire akĩenda erũ akinyĩte handũ angĩhota kũgũra mĩgũnda ĩno harehe wirũ rĩ nyambe ngũcokie ho tondũ nĩ turonete ngucanio ya nginya kaburi kũrĩa kũrora na kũrora na kũne gũthikwo he mũgũnda hihi ũgaĩire mũtumia kana hena mũgũnda wa mũciĩ rĩu hakinya ngucanio ta nginya hakinya nĩ tũraũrania mũthuri ũyũ waku gũthikwo kũrĩ rĩu nĩ watho wĩingĩraga kana nĩ practice iria ugire iria ciandĩkĩtwo na itiandĩkĩtwo ta iria cia kwa cibũ harĩa gũthikwo kana harĩa tegũthikwo ta kĩci ĩrarĩho na mĩo ngĩhũthĩra ta example ĩyo nĩ ũiguithanĩrio wao nĩo maraiguanĩire ũguo nĩo maikarire thĩ makĩ-agree o mũndũ nĩ arenda through mediation makĩikara thĩ makĩaria makiuga twetĩkĩra thikwo gatagatĩ nĩgetha mũndũ akorwo na chance ya kũmũ-access ũmwe akiuga magũrũ makorwo mwena ũyũ na ũmwe mũtwe ũkorwo mwena ũyũ ĩyo yarĩ wendi wao nĩguo monire ĩyo nĩyo njĩra hũthũ ya kũnina ngũĩ tondũ macira maya mothe ma succession ona igoti-inĩ nĩ ĩrageria kũ-embrace kĩndũ gĩtagwo court annexed mediation njĩra annexed mediation atĩ nĩ njĩra ya kwarĩrĩria maũndũ maya na nja no nĩ igoti rĩramũguide igoti rĩkauga handũ ha mũtirĩ mũkĩrwo haha mũtirĩ mũkĩ-embarrassana kũrana thoni na kĩ mũtiume hau nja ndĩmũnengere mũndũ ambaye nĩ mediator amũikarie thĩ ona mwenda gũka na mawakiri manyu mũndũ ake na wakiri wake mũikare thĩ mwethe thĩna harĩa ũrĩ na mwethe solution mũke mwĩre igoti nĩ twaiguanĩra ũũ nĩguo tũkwenda ĩyo ĩhũthagia maũndũ ĩgatũma mũndũ mathiĩ a bit faster na mũka-avoid gũtira mũkĩanĩkana mũno tondũ angĩkorwo rĩu igoti nĩ rĩadeterminaga kũrĩa mũndũ egũthikwo andũ matikoragwo makĩrũĩra mwĩrĩ hatirĩ mũndũ ũkoragwo nĩkĩ gĩkĩ nĩ ownership kana nĩ ũranyendete makĩria kũrĩ ũngĩ mũndũ ũkoragwo na wĩra wa mwĩrĩ na angĩkorwo ũhutĩtie mwĩrĩ kana ũmbũrĩtie mwĩrĩ no thirikari nĩ magĩka aya angĩ makoragwo mũndũ agĩka mathabu arona ta angĩkorwo akĩthika mwĩrĩ ũcio tarĩ we ũkagaya indo nyingĩ nĩ ũhoro ũkoragwo indo-inĩ ndienda kuona ta ndaikirio nja atikoragwo atĩ waigua mũndũ nĩathi kũrũgamia mathiko arenda atĩ ekĩrwo eulogy-inĩ thĩna ndĩkoragwo wĩ mathiko tondũ mũndũ agĩthikwo na ũtarĩ ho wetha wĩho kana rĩho no agathikwo mwenda kũmũgĩra mocarĩ kana mũtikamũgĩre no agathikwo nĩ thirikari koguo aim ndĩkoragwo mwĩrĩ nĩ indo na mũndũ akona ta mũndũ ũcio angĩthikwo itegũkorwo involved nĩ ngaikio nja nĩ ngakorwo tekũgaya ũkwenda gũkorwo involved mathiko-inĩ nĩgetha ona eulogy-inĩ ũkorwo acknowledge rĩu nĩgetha ona ũgĩthiĩ gũ-prove warĩ mũtumia wake kana warĩ mwana wake gũtigakorwo na ũpingamizi mũnene na tũkĩaria ũhoro wa hau nĩ twatheria koguo igoti mũngĩaga kũiguithania igoti nĩ rĩkũhe mũndũ mũcire nja wa igoti kũringana na ũrĩa cira wanyu hanya nĩgetha mũtigecambithie mũno mũtikeanĩke mũno gũkũ nja tondũ nao media nĩ mũkĩũĩ kuoya mohoro maya tũkĩhe kĩheo kĩu ngũthiaga harĩa ha nyũmba ici mũthuri na mũtumia tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa ũkaga nĩma tũrugire mũtumia wa mbere nĩ kwarĩ na matrimonial hihi magakĩ-divorce kana ũrĩa gũkĩrĩ na nĩ kũrĩ mũtumia no ti mũtumia nĩ mũhiku na nĩ oĩkaine cibũ wa itũra nĩ amũĩ hihi nĩ mũikaranĩtie nĩ hihi mwĩna ciana kana mũtikĩrĩ kana hihi ona nĩ tuonaga mũthuri ũcio ahikanagia mĩaka yake hihi ĩthiangĩte tatuona ũguo wĩna 78 ũguo na nĩ wenda mũndũ wa gũtirithania nawe ũkũrũ
ukoya hihi ona mutumia munini muno hihi mwakora mutiikirikitie mitaratara mutiathiete kanitha hihi ni muracitie no hasa utuagwo ati ni muhiku gati muhiku riu kuringana na watho ucio ni uracenjirio wa succession after miaka miingi urekirwo amendment ya mbere oro juzi marauga mundu hena mundu maria mararorwo nigetha mutumia ara define riu ta mutumia uria wi thiini udefinitwo thiini wa watho wa kihiko ati tondu mbere iyo watho ucio uraugaga mutumia ni mutumia either uria uhikitie tha ici kana mutumia wahikitie koguo ngina aria watiganire nao ona mataragwo ta mutumia waku niguo riu tha ici riu watho ugicenjia kiuga mutumia ara define ta mutumia uria wi thiini wa watho wa success wa marriage wa kihiko aikorwo we fall muthuri ucio akuhikirie atari na capacity ya kuhikania then do ikorwo kiuga we mutumia wake atari na capacity ya kuhikania ni kuga Ugara ko iri ndege twari haha gikwira aikorwo mundu ucio ahikinite githiko gitangialao ahikie mutumia ungi then akuhikie we wa keri then arikia kuhuruka ndungitarwo ta spouse tondu thiini wa watho wa marriage fall category ni ya gutuika mutumia koguo no nginya mambe matigane na njira ya divorce completely na mutumia wawe kinyo na muthuri wa mbere nigetha riu gutuike ati ni ukuhikio we koguo angikorwo matatiganite na mutumia wa mbere na ukandikwo na thirikari ni uwi no muhikanu koguo ndaikora kuhikia koguo we no githie ku demand twita mutumia nduga category ta mutumia riu niho watho gucoka ningi uthi a stretch higher uge we wi dependent aikorwo we dependent ndurarekereria uguo no aikorwo we dependent no mwaka akorwo mutigaire ni arakumaintainaga miaka 2 before akwite ni arakumaintainaga riu andu maige marithiti no aikorwo urari hagare ndikare urakirihagira ciana thukuru kana urakumaintaina kiri urari 2 years kamira akwite miaka 2 wa muira akwite ukorwo ni uramaintaina gwa period ni kau ndugakorwo riu we wa maintaina gwa miaka 5 mithiri ucoka gitiga no wenda wajia ku demand we dependent tondu we dependent agoro ukorwo we prove ati we ni ura dependaga mundu-ini ucio na araguteithagia na kiwango fulani nigetha riu igoti rotawika atia ukugaira ta dependent ndiuge riu eko mahitaji maku ungira kimaintain ugino kinye miaka igana ona saruta share yo ni uraheo no utekota ku prove party iyo we ndugutarwo ta spouse ugutarwo ta dependent riu nikio ekorwo ni wenda ni waingira matrix ni ya ukorwo we the second spouse no mwaka mundu cia kona capacity etikiretio nikiwatho no hata ukorwo ikurehe on board okorwo ti gutuika dependent na ukagairwo ta dependent na dependent no mwaka uprove ati ni bugwa ni arani maintainaga neno niyo record ya kuonania kweli ni urandugamagirira mahitaji makwa miaka 2 before kwite ni maintainaga no wakiritukirira watho uyu kuguo ura apply kuri andu aria matakarogwo me polygamous tondu tariu andu ta hihi ni mari mitaratara yo ya kwigaya mawatho mao ni tofauti aikorwo we polygamous then ni guda kwira atiriri then atumia acio angi othe ni mara qualify ukorwo magitwo atumia othe no aikorwo kihigo kiria wina kio tigia polygamy then gitingite matingitarwo ta spouses koguo hau niho riu muramba kwimenya ndiroka gubuata indo cidita to no uthi kuga ndenda gutuika administrator ndenda gutuika beneficiary kero ndwenduri we independent turi andu aria watho wikirite strictly beneficiary spouse children kuma hau ni gathire kwi parent riu gathie congete step children na gathie congete na gukuraihu koguo degree up to the 6th degree koguo riu ekorwo we ndura fall na category ya beneficiaries then no giukire we dependent ukiuga ni ndirareta kana karia muthuri cia giteithagia gathome thukuru kana ka mama wao ararihagira fees nigithemba ta kiu niguo ndikora turi kihathu taritie horo wa riri ciana iria iciaragwo nja na nitukuhutitie horo ucio na surveyor ugekora mutire muikarania na nyina wa mwana kana na ithe wa mwana uyu no ni muri na mwana hamwe na mwana hihi ni oikaine kana ti gwaku na niguthiaga gukonaga he andu magayagira ciana icio no aingi ni unaruka ukaiga ukamuiki ukakeherera niguo riu no hau hathiaga atia unlike mutumia mwana ndari ati qualification ati ara qualify ni mwana waku vata ni akorwo imite thakame-ini yaku whether ni umwitikirite kandu mwitikirite mwana ucio no ena right ya gukorwo akigaya ta beneficiary
Fatali approve na DNA uyu ni waku. Na nikio riu akiuga makiuga twenda kurugamia mathiko tombe twike turute extract ya specimen nigetha tuthi tugeke atia. Weke DNA tombe tu confirm ati bwana uyu arari wa butigairi. Mwa confirm party iyo mwana uciru ekugaya we ni ekugaya. Koguo we kana ni mumwitikirite kana mutimwitikirite. We ekugaya riu rightly ate gutinda akiuga ati na approve kana ni ara maintain aguo ona iko matiri maacemania. Ekugaya eta mwana wa muthuri ucio ndu wa riu thiini wa ta beneficiary thiini wa watho ucio na mahite maingi andu mekaga iria marandika will na niho will maita maingi kanjagwo on apart from maundu ma witnesses ni gutiga mwana omwe nja kana gutiga mundu uria kiwatho ni beneficiary. Ungiikia nja beneficiary we umenye will yo yothe nullified ona kava ukorwo ni mugunda ika 20 uhe kamwe broti ya 40/60 savia ne ukatiria 40/60 uge ndamwe 40/60 no te gwik wa muikia nja eguka wile wekanjo tondu no muikirie no ikirie nja beneficiary kugwika igwo kando igania no ndungithie go challenge will ati kuga ni ndaheo kanyamu kanini baba ikara na million 50 ahe broti ya magana meri ana kuria kamuru ndiramata akuhe kibata ni akuhe na wili yake no kuguo mundu mugi handu hakwa akugae gabogerekanie ikoro habogerekanie nikio yuga ngi makauga twaheana indo ciothe gwe charity ndahe family yakwa 20% cigi ciothe tondu akomahe ona charity ndikora kindu niguo ni ngatho muno wakire ni maundu maya ni makoragwo na maundu makwite no uriko turiko na gikaro kingi no nje uturikani kaundu kamwe tangenda turiganirwo na hiyo nakwa tugiko tukinyitanira nawe. I think mwirori wothe haria ngenda korwo ni ati amenye ati aiko ni ukwenda ku avoid ngwe hindi iria utariho hatiri na thina ukorwo ge seek services ya wakiri uikare the prepare will yaku nigetha wendi waku ukahinga tondu wa kuhingia gukorwo gikoguo indo cikagayo na urata kenda na urata endaga cigayo na aiko wina kiuria no ukihurire thimu 0716 579 390 0716579390 nivo ngoragwo Ruiru Bushgate Towers kana Keno Mombi Plaza nivo. Asante sana wakiri ni wega kumenya ati hena mundu tungi kiguthukira akinya ni kwandika wiru uhoro cio ndirawithiria ana akiuga ndakwa uci ukwendera iba nigo no ni waru wonde wibako kanya bora ni tene mapema ndio best ya akinya ni wiru eno thengi muno wakiri na ugitugeithanirie kure mwena wa wiru ni ngugeithania muno. Asante sana wakigwa ucio ni wakiri Mbogwa ni wakigwa mitaratara iri gikoragwo iho hi mundu angigithie ategaite he kari mutaratara wa guthite gikuo no togwo gitutariria he bata muno ukandika wiru no gatarwo kwandika ria agithie to wiru to kwandikwo ni kiri uria ikiandikagwo ni arikiriria no na mata hote kuna kaida kora ihware pay bill ni 131 account na shida keda na watanda na agutiro jaza shiringi ni 99 ahotani tuma nao ana ahotani mupe hotani emo muthia ukiuga ati ndari na bata bata wake niguo na soki thutha magi muhotani na etagwo Jacinta atiri undu ungi Jacinta oi hello eta guthie ku niguo ariku bahati na coffee niki wikaga ku ndumaga nguo ni food woma kana ni designer ni designer no gakigeria munyaka waku wena wa jaza ni utu wake hota na shiringi ngiri
Niguo kuri. Sana. Domwe. Methenya na anwe nya otiri ndo ciake mwatha bururi oh yes ani wagane tukani twakite muno na nitugwakanga tondu riri akire muno nituru wira mundu arehe kanyamu kare kanini enako yero ya toria bati Vigi. Sisirabu ni twekete Ando. Ndio koro haiza Hari. Prarangi. Oh. Ndio ikere kariaro. Yes. Okay, Potirithania nani? thank you. Ni Ngatho muno makiri. niguo. Tuona wega. Tigaki. Kare kine gaka. Ni TV. Niguo. Kwa hinya. Musero mere mawathani ande wa mwangina kama ina neawa kuma kore account ya Itanga. Ng'orisi kore account ya Mara. Niguo. Nani makijita nonsizi wangethe kuma kore account ya Kiambu. Tugakorwo tugigotigana thayo wa Ngai utamenye kore tari urore magukumia na turokanire muthenya wa rucio ciehanda thinacara cia rucini na nitukwendete muno makiria. Asante sana. Kabisa.